Thikũ ĩmwe thutha wa igeria rĩa spika wa bunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Alachi gũcokereria wabici-inĩ rĩthatio nĩ gĩkundi kĩa MCAs na arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ĩyo Abdi Guyo. Ndugamano ĩgiĩ ũtongoria bunge-inĩ ĩno nĩyoire mwerekera mwerũ ũmũthĩ gũkũ Guyo na arũmĩrĩri ake magĩũkĩrĩra spika Beatrice Alachi. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi, MCAs matanyihĩire 56 a kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi nĩmokĩrĩire igeria rĩa Alachi gũcokereria gĩturwa-inĩ gĩake ta spika thutha wa ihinda rĩa makĩria wa mwaka ũmwe kuma hagũrwo. Nobody has obstructed her from coming to the county assembly. We were taken aback yesterday when she came with goons to the county assembly. That's what brought confrontation. What happened yesterday was something that we did not expect as the MCAs. Whatever had been planned without our input. MCA ningĩ nĩmokĩrĩire rĩendekithia rĩa Alachi na Governor Mike Sonko rĩa gũtabanio mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bunge ĩyo thutha wa Alachi gũkuruhania Guyo na gũkorwo arĩ kĩhumo kĩa mbara ciothe thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi. Ũmũthĩ Guyo na arũmĩrĩri ake makĩhĩta kwaga kwenyenyio. And the MCAs who were purported to be MCAs yesterday were goons. I don't know where they were hired from. And there are only 10 MCAs who are not with this group you are seeing here. Can we respect the law? There is nowhere, and I would challenge anybody to tell us where there is anywhere in the law that says that the governor can write a letter to remove the majority leader of the respective party. Maya makihanĩkaga Akenya rũrĩrĩ rwa Gĩcumarĩ na matabanirie mũrũrũngano wa thayũ mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi makimenereria mĩario ya Alachi mũthenya wa ira kũrĩ Guyo akĩmũria acoke kwao Moyale. Aheshimu Guyo. Kisha tunasema gavana wetu Mike Mbuvi Sonko, tunaomba ufanye kazi vile Guyo ulikuwa unafanya nao pamoja. Chama cha Jubilee ni ya sisi wote. Gahi hairagũmĩire bunge ya kaunti ya Nairobi mũthenya wa ira thutha wa Alachi gũcokereria gĩturwa-inĩ gĩake ta spika kũringana na watho wa igoti. Na thutha ũcio Guyo na arũmĩrĩri ake marahithũkĩra wabici ya Alachi makĩenda kũmũrutũrũra no ende marang'etherwo nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa MCAs na arĩa maranyita mbaru gũcokereria kwa Alachi ta spika wa bunge ya kaunti ya Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.